Igongona-inĩ rĩa mahoya ma hamwe thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mwatunge mwena wa Mwatate kaunti-inĩ ya Taita Taveta nĩkuo President William Ruto atĩtĩrithĩtie mũrũgamo wa thirikari igũrũ rĩa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ mwena wa mũng'ethanĩro ĩrĩa augĩte atĩ ĩgarũrũkĩte na gũtuĩka kĩhumo kĩa wanangi na nĩkĩo ĩtegwĩtĩkĩrio ĩthiĩ na mbere. Whatever our differences, whatever the complaints we have, we cannot be part of a violent culture. We cannot be part of anything that destroys property, life, or business. Andũ makĩria ma 20 nĩo makuĩte kaunti-inĩ cia Migori, Siaya, Gĩthumo na Homa Bay kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩno kumana na nguraro cia rithathi, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ amwe mokĩrĩre borithi nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩru kũng'ethanĩra na arũrũngani mwena wa Luo Nyanza, no President na nyabara wa ndundu ya mamĩnĩsta maugĩte atĩ nĩ ũndũ wa gwĩkĩra mũndũ ihoru kuona mũtongoria o wothe rĩu akĩhithania na rũgiri rwa andũ ethĩ kana rũrĩrĩ rũrĩa aumĩte. Vile ungependa mtoto wako afanyiwe, fanyiwa mtoto ya mwingine. Kama wewe unasikia kabisa ya kwamba mtu apebe mawe aende apigane, patia mawe mtoto yako kwanza na bibi yako. Tukiona vile wanatupa mawe na vile wanakabiliana na polisi, ndio pengine tutakuwa kweli tunajua mali imefika inahitaji hiyo kazi. And we should not try to use our communities as shields for our evil designs. Wakati unataka kufanya maovu, unaweka kabila yako ikukinge. Wakati wa mavuno, unavuna peke yako. Nchi yetu inaingia aibu kwa sababu maandamano kule ng'ambo wanaona ni kama vita ya ndani kwa ndani. Wawekezaji wanahama, vijana watapata kazi vipi? Kwa hivyo hata wale ambao bado wana kasumba ya uchaguzi, nyinyi muwaombee ili waweze kukubali matokeo. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition ikiharĩria gucoka mĩrũrũngano-inĩ muthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ, President orĩtie Akenya matikamũtirike tondũ njama cia mũng'ethanĩro aracitaũra ta gĩcunjĩ kĩa mũbango mũgima wa kweheria meciria na kĩo gĩake thabarĩ-inĩ ya gũteithĩrĩria kwarahũra ũtonga wa Kenya. We are going to build our own capacities of industry, of manufacturing, of production in Kenya. It will not happen in one day or a month or even a year, but we must start the journey now. Tuna rais ambaye anajua shida za mwananchi wa chini, na ndio maana unapigwa vita, kwa sababu wale wengine ambao tulipingana na wao hawataki upate muda wa kutekeleza ajenda yako. Nilikuwa sina mrengo, nilikuwa ni independent ya wakujaa, na maana ya wakujaa ni amani, upendo na maendeleo kwa wote. Lakini nafikiria kwa sasa hivi, Mheshimiwa Rais, mimi nafanya na kazi na wewe full 100%. Hatutafanya maandamano ya kupingana na serikali. Tutashirikiana na serikali ili watu wetu iwe rahisi kwao kupata matunda ya serikali. Igũrũ rĩa maũndũ mothe, thirikari ĩnyitĩrĩire atĩ ndĩgũcenjia mũrũgamo wa kũng'ethanĩra na mĩrũrũngano o yothe ĩhithanĩtio na rĩtwa rĩa kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ na gũcaĩra arĩa maritũhĩirwo nĩ thogora wa mũtũrĩre, ĩndĩ ĩrarĩkĩrĩra na wanangi na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ, nguraro na njũragano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.